Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma na nja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. Kũhonia arĩa metĩkĩtie na mana roho. Ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 6 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, na makoragwo mari ma o mweri o mweri, maria magakorwo me ma mweri wa 6 mweri 6, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mũrata wa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers, which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Ndogo ni makinya makinya maya tũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ona nja wa itoka cia Kenya. Wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa 1 na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩre naniĩ Wanjirũ Wainaina, na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre arĩa othe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũũri warĩa angĩ nao marathimwo. Haleluya. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 6 mweri wa 6 mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church ĩ itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra, na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ, kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tũtanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine, nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Ti itherũ kanitha irorete kũiyũkio. Tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ. Tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩa ũthũire wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na aarĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona, o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra, Ngai kĩgongona kĩa ma wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩ mekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeyona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, Tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku. Na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake. Thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake. Thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno. Ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu. Ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagara ona mathiĩ na ngari cia Akaridei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo. Moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri. Rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli etheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire, ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirĩonekana irabu-inĩ, matirĩonekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ũndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we ũmathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, e njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩrĩa ĩitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ na ũhoti na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika a kũmũrangagĩra na araika a kũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩ ũtũũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire, ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Caitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Gĩthĩrĩ na ngakenio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ndathikĩrĩria ndaigua tũkwaragia ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ, na ngũkorĩte ngĩciragia ũhoro wa wĩtĩkio, na ngona wĩtĩkio nĩ ũthararĩte. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte. Na Ngai ũrĩa twamũrĩte na tũtigũthangania atĩ Ngai nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndahoya Ngai ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, nĩ ndahoya Ngai ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na ũtũiguĩrĩre tha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũtigaine mũthamaki wa thamaki gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, Ngai mũtheru, Ngai mũigua tha nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na mwaki wa Roho Mũtheru, na twahoya gũthambio na gũtherio na tũiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndanengerana andũ arĩa marĩ na ruo rwa ngoro moko-inĩ maku, arĩa mena ruo rwa meciria, arĩa mena meciria maratangĩka, ndamanengerana moko-inĩ maku. Mamenyithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku kiugaga matigatangĩke ngoro, angĩkorwo nĩ Ngai wa igũrũ mehokete. Jehova, tũteithie kwaga gũtangĩka, tũteithie kwaga gũtarania, tũteithie kũiganĩra nĩ tondũ wa ũnene waku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mawĩra marĩa andũ aku marutaga, ndaria kĩrathimo kũrĩ biacara cia andũ aku, ndaria ũgitĩri mwega kũrĩ andũ aku Mwathani arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, na ngetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ngetĩkia hinya na ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai nĩwe twĩhokete na nĩwe twambararagia, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtigũtukania Ngai iria tũtoĩ, ithuĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai ũyũ tũĩ, Jehova mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Jehova Ngai, thondekera kĩgongona gĩkĩ, theria kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha gĩtuĩke gĩthima gĩa kũnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa matariĩ ta mbũri itururĩte igĩcaria mũrĩithi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩ tondũ mĩhianano nĩ yambararĩte mũno, no kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya, kiugo gĩaku kĩrĩ na ũhoti, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ kuohora, nĩ kĩrĩ gũkũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ gũtigithũkania na ũru wothe wa Caitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie na ahoi othe a mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani, tũtigithũkanie nao. Jehova, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra, mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Ngĩmenyaga kanitha waku wĩ moko-inĩ maku, kanitha waku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kanitha waku wĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitagĩra naguo, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhitha Ngai. Ndagũthaitha ndũkanareke rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩire runangwo nĩ thũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai na ndũkaneire na ndũkanetharau, na kũrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo etereire ũkaga kũhinga. Ti kuga Ngai witũ nĩ agũthũire, na ti kuga Ngai witũ nĩ ariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arareka maũndũ ma andũ ake makahinga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ tondũ wa ũhotani. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũrigicĩirio nĩ thũ, ũrigicĩirio nĩ oragani, ũrigicĩirio nĩ andũ matarakwendera maũndũ mega, ona mũciaranĩirwo nao, ona mũrutaga wĩra nao, ona mũigĩte biacara nao. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhoka Ngai, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtigĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ona yanatigĩrwo kĩrumi gũkũ gũtikanaingĩre mũhoi wa mĩhianano, mũtikanaingĩrie mĩhianano gũkũ gwakwa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manerwo maũndũ ta macio, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manaigua mĩario ta ĩyo kuma tũnua-inĩ twa aciari. No ona kwĩna mũgambo ũcio, Ngai ekũndeithagia mĩgambo ya aciari nĩ yanyararirwo, mĩgambo ya aciari nĩ yairirwo, tondũ aciari aingĩ aitũ matũhandĩte igongona-inĩ cia Ngai, matitũhandĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, matitũhandĩte maũndũ-inĩ ma kĩmerera, matũhandĩte nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mwanerwo, no nĩ kwahikire mũtumia mũrogi na akĩhikio nĩ your brother, na atũrĩte amũnyarirĩte, atũrĩte amwangangĩtie, na ti atĩ gũtimenyekaga nĩ kũmenyekaga, no ndũrĩ ũndũ ũngĩka nĩ tondũ ti waku. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ kuma nyũmba-inĩ ciao maingĩre nyũmba-inĩ ya ũhonokio, tondũ Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa itindo citũ onacio nĩ ngacu. Bwana asifiwe sana. Atĩ itindo-inĩ iria tũratinda onacio nĩ ngacu. Na nĩ ngũthaitha Ngai mũno, na nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atũhe mwerekera ũyũ, no nĩ mũhũthũ mũno ũkĩgwetwo, no nĩ mũritũ mũno ũkĩambĩrĩria, atĩ twĩ itina-inĩ cia nyũmba ngacu, itindo-inĩ citũ nĩ ngacu, nyũmba-inĩ citũ nĩ ngacu. Mwathani atũiguĩrĩre tha, Ngai anjiguĩrĩre tha. Ngarora ngona ona andũ arĩa mũracera nao nĩ agacu, ona ithuĩ tũrĩ agacu, tondũ tũtireka, tũtirĩ atheru, tũtireka ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ tũrathikĩrĩria matũhũhũ kũrĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ tũthiĩte gathabarĩ na inyuĩ, inyuĩ mũĩ kũrĩa tumĩte na wĩra ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa twĩharĩirie kũruta. Ngai witũ aromũteithia. Thaburi ĩngĩ ĩngĩikara mũno ĩtakumuthĩtwo nĩ ĩgacaga. Thani ingĩikara mũno itakumuthĩtwo nĩ irotaga na ikagaca. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtikae kũgaca, twagĩte gũkumuthwo na gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtihana ta arĩa maranĩrĩra makoiga gũtirĩ Jesu, niĩ njũĩ ekuo. Na ndũkamakio nĩ mũndũ, tondũ nake no gĩkundi gĩake gĩa kũrĩa na kũnyua aretha. Na to nginya tũrũmĩrĩre ngai cianyu icio mũrenda tũrũmĩrĩre cia maroku, ona inyuĩ rũmĩrĩrai Ngai witũ. Ngai witũ nĩ Ngai, no tũtikwendwo tũikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Jesu akĩaria akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ, no ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kuona nĩ ũrĩkĩtie gwakio. Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano. Atatũ makararie erĩ na erĩ makararie atatũ. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nĩ ũkahika kũndũ mũtaraiguana na nyaciaraguo. Mũkahika mũrĩ atatũ. Erĩ makeyũmba mwena wao nawe ũkeyũmba mwena waku. Na menya kũrĩa wanathinĩkanio nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Andũ aingĩ tondũ managa kũiguana na mothers in law nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ waku gĩkaga kwendeka tondũ ti hĩndĩ kĩarutia kũnyũrũrio tondũ wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ mũgacu, wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ wĩna mageca, ũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũhanda ũhoro wa Ngai waku kũu, makĩgarũrania makiuga we nĩwe mũrogi na nĩ wamarogeire mũriũ wao. Nĩ kũrĩ arĩa mokaga na makahanda Ngai nyeni kũu, arĩa mahikĩte kwanyu na makahanda Ngai nyeni na itimenyekaga, na kũngĩ athuri ao nĩ mamenyaga na kũngĩ matimenyaga. Na nĩo mohaga itambaya iria thaka mũno cia kanitha, na nĩo maheagwo itĩ iria nene mũno cia kanitha. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkagacio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũtugi wa Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩ twĩharĩrie tũthambio na thakame ĩno ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndatigĩrĩire tũgĩthoma ũhoro wa Ebedi-Meleku ũrĩa wateithĩrĩirie mũnabii wa Ngai kũrutwo irima-inĩ rĩa mũtondo. Kwa mũthamaki kwaiyũrĩte gĩtina kĩgacu, no mũruti ũmwe tu wake wa wĩra, mũndũ wehokeirwo nyũmba ĩyo, ndarĩ mũgacu. Nĩathambĩtio na agatherio nĩ thakame ya Jesũ ũrĩa we. Na nĩkĩo nĩarahota kwarĩrĩria ũhoro wa ũnene wa Ngai, nĩarahota kwarĩrĩria maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩarahota kwarĩrĩria uge wa Ngai, nĩarahota gũtetera igũrũ rĩrĩ. Ũngĩkĩenda kũmenya mbaro nĩ ĩritũhĩte mwena waku, ĩritũhaga nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ĩritũhaga nĩ arĩa me hakuhĩ nawe, ĩritũhaga nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ a kĩhumo gĩaku na andũ arĩa makũĩ wega. Ebedi-Meleku akĩmenya nĩ ngũhũthĩria mũthamaki ũyũ wakwa ũyũ ũhete wĩra, nĩ ngũmũhũthĩria ũru ũrĩa ũrĩ kuo, ndĩmũtare na ndĩmwĩre nĩ wehia nĩ tondũ wa kũnyita Jeremia na kũmũikia irima-inĩ rĩa ndoro. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya wega ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, no matiĩkaga. Nĩ makoragwo makĩmenya wega njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera, no tio mageraga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ebedi-Meleku, maandĩko matwĩrire athire akĩoya ndangari no getha ateithie mũndũ wa Ngai, amuoherere njegeke na mbaru, ambatio kuma irima-inĩ rĩu rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ gĩtina-inĩ kĩrĩa ũrĩ nĩ ũĩ nĩ kĩgacu, no ndũrahota kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai wĩ hau ũrĩ. Ndũrahota kwarĩrĩria uge wa Ngai, ndũrahota kwarĩrĩria hinya wa Ngai. Kĩrĩa ũreka nĩ kũhũra ũrahũra mũno kiugo kĩa Ngai. No nĩ thĩna waku tondũ nĩwe ũĩ ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire Jeremia nĩ arutwo irima-inĩ na agĩikara kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Sedekia. Rũgendo rwa Jeremia nĩ rũritũ na rwarĩ rũritũ. Nĩ ũkũũmĩrĩria gũkorwo wĩ Jeremia wa ihinda rĩrĩ, na ũmenye ihinda rĩrĩ ũgĩikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩ ũraikio wĩ mũrage, ndũraikio ũgakuĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa investors arĩa mokaga kũ invest indo thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Angĩ marahanda iganda iria mũgũkorwo mũkĩendia ciana cianyu, iria mũgũkorwo mũkĩendia athuri anyu na atumia anyu. Na wandĩke handũ ndĩtie ũmũthĩ na ũkurire, na nĩndarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Iganda ingĩ irakwo cikũhana cia mbairũ ĩno, no ti cia mbairũ, nĩ cia higo icio ciaku, nĩ cia mani macio maku, nĩ cia maniũrũ macio maku, tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Itũũra nĩ igacu, bũrũri nĩ mũgacu, kĩrĩa ũrenda no mbeca no ndũrenda ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Andũ nĩ mekwaga ngũ, nĩ mekũragio kũrĩa marĩ. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arahũkai. Arahũkai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte tũhoe matukũ maya makuhakuhĩhio. Ruo rũrĩa rwĩ mbere nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rũiguĩtwo. Ruo rũrĩa ruonetwo nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rwetereirwo. Mathĩna marĩa maroka nĩ maingĩ gũkĩra marĩa tuonete. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na nĩ gĩkũmomora mĩako ya Ndamathia, nĩ gĩkũmomora mĩako ya Caitani. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wĩharĩrie ũgĩe na stamina ya magũrũ ya gwĩkinyĩra, na ndũkae kũnoga moko nĩ kũmambarario maroretie na igũrũ kũrĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirio kĩrute nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ gĩkũmomora mĩako yothe ya Caitani, ona kana ĩrakwo nĩ athamaki kana mothamaki marĩa moimĩte na nja na marĩa mangĩ. Mũndũ mwĩyathi na ngombo, andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta matibatarĩte nĩ kĩrĩndĩ, mabatarĩte nĩ ngoro ĩyo mamĩrute thĩinĩ waku ĩtuo ndawa na ĩkwo maũndũ marĩa maingĩ mone mbeca. Makorobia nĩ mathiru biacara, marigũ nĩ maninu biacara. Biacara nĩ kwambĩrĩria biacara ya andũ, ũnjigue na ũnyite, na ndũkoige nĩ kũraihu, na ndũkoige nĩ kũraya. Kaba ciana cikare guthoma no itikaiywo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame athiaga etongie nacio. Kaba ciana cikare kumagara itinde mũciĩ no itikoherio njĩra-inĩ nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Kwĩna ruo no rũtironeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩraria. Na ti kuga ona ithuĩ twĩ handũ hega, tondũ ndwĩkira na mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na tũtirĩagaga gũkirio tũnua, tũtirĩagaga gũticwo, no ihinda rĩa gũkua ritũ ti ikinyu. Joshua ndakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, no nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩconorwo. Nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa endete rĩconorwo, na maguta marĩa Ngai witũ amũhete na amũitĩrĩirie ndamaconorithirie kũrĩa Kalidei. Arute wĩra namo vile vilivyo, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiconorithia wĩra ũrĩa Ngai ahete, na Ngai ũndeithie na njĩra ya kũhoithia andũ aya mĩhianano. No njage gwĩka maũndũ maingĩ. Mwĩrĩ ũyũ no ũkorwo ũtarĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai, no ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano ũyũ ũthamakaga Ngai wa igũrũ, nĩ ngwarĩrĩria ũthamaki wake. Atĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigatumia kanua. Jeremia akĩũria, woi maitũ ĩ, wanjiarire nduĩke o mũtetania ĩ, wanjiarire nĩkĩ rĩu? Na wĩra ũrĩa ndaheirwo ti niĩ ndathurire. Githĩ mawĩra maingĩ andũ mararuta tio mathuraga, ũyũ ti niĩ ndathurire, ũcio tiwe wathurire. Wa gũtetania na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, mũkehithana na kwanĩrĩra ũthamaki wa nduma, na kwanĩrĩra iganda iria irathondekwo nĩ cia ngoma, nĩ cia hoi mĩhianano, na nĩ cia mĩĩrĩ ĩno yanyu. Ũkĩrai tũthaithe Ngai ũrĩa we. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, tuge Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Na rĩkorwo honeka Ebedi-Meleku ũmwe ũkwarĩrĩria ũnabii wa Ngai, ũnabii ũrĩa ndĩrarekererio ũmũthĩ nĩ wa kũbeba mũnene fulani, nĩ wa kũbeba mũhunjia fulani, no ti wa kũbeba kanitha wa Ngai. Wĩha ũnabii ũrĩa guo wa kũbeba kiugo kĩa Ngai. Ũreciria andũ maconoretwo atĩa? Nĩ ũnabii marekereirie tũtaingĩrĩte gĩthurano-inĩ, na makĩaga gũtaũkwo nĩ kiugo gĩa kũherethio atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Makĩratha na makaratha na hinya mũno, na makaratha. Nĩkĩ ũroiga we? Ndũingĩre YouTube ĩno wone ũrĩa kwarathĩtwo, kwarĩ kũrathe haiya. No rĩrĩ, kaĩ ũrathi ũyũ wagĩtũrũrĩra nĩkĩ? Kawarĩ wa Ngai ĩrĩkũ? Kamwaragia ũhoro wa Ngai ĩrĩkũ? Kũngĩ kanitha ona nĩ ũngĩahũrirwo. Tũkĩrathĩra ũthamaki na athamaki, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Tũkĩrathĩra ngombo na andũ arĩa eyathi, na tũkĩrathĩra andũ a thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwarĩrĩria ũnabii ũrĩa guo warĩ wa Ngai wa igũrũ. Maithori nĩ maku wĩ wiki, tondũ nĩwe wahingirie ũrathi. Ti mũnabii angĩkaratha na ũndũ ũcio wage kũhinga, ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra ona athamaki othe a thĩ nĩ hegũkinya handũ mũmenyage athamaki anyu marahoya Ngai ũrĩkũ. Na ngĩkwĩra thĩ ĩno nĩ ĩkũgayũkana. Athamaki arĩa maratũgĩra ihinda rĩrĩ nĩ athamaki arĩa oragani na arĩa egani na arĩa endi mbia, nĩgetha ũrathi ũhinge. Na nyũrũrania na andũ matangĩteithũrĩkana. Ũkĩrai ndungata cia baba, tũteithũrane mbara. Arahũkai. Sunday twaririe ũhoro wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Na Mũisiraeli ngiuga angĩkorwo kũrĩ ũndũ etĩkĩtie nĩ ũyũ wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, ndoragagwo, ndaninagwo. Angĩatuĩrĩire kũũragwo nĩ mũthamaki kana nĩ kĩrĩndĩ, ateng'ere athiĩ kĩgongona-inĩ anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ũhoro ũcio wathiragĩra hau. Mwathani Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, na ndũkamakio nĩ andũ haiyaĩ ona acio makũrigicĩirie hau a kanitha. Na ndingĩcenjia uge ũrĩa Ngai anjĩrĩte atĩ nĩgetha ngenie kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngĩkwĩraga twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube, tũkĩnyitanĩra nawe rũcinĩ ruo mũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na raini ya 14. Tuoranirie kĩũria, nĩ gũkuoneka Ebedi-Meleku ũyũ wa kũruta kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩraikio irima kĩrorete gũkunĩkĩrio, na ti andũ angĩ megũkunĩkĩrio ũhoro wa Ngai, nĩ anene na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ti hĩndĩ mambĩrĩria, na thĩinĩ wao kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekwarahũra meruo mũno, matekũhonio na matekuona ũndũ ũngĩ tiga kuma harĩ kiugo kĩa Ngai. Na no marĩhonagio na magacoka ũthamaki-inĩ. Githĩ ndwaririkana Jeroboamu ona guoko kuoma ndaririkanire ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Na nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno mũno ũhoro wa andũ acio a Ngai. Githĩ ndwaririkana na mũndũ ũgwĩtwo Elisha? Oigire oinĩra kanua ithĩgĩ nĩ tondũ wa mũthamaki ũcio Jehoshafatu. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo moka no marĩamũkagĩra maũndũ marĩa merirĩirie, metĩkie ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Ta rĩu Friday monthly prayers, rĩu inyuĩ mũtimenyaga ũrĩa wabici ĩyo yakwa ĩthiaga rĩmwe. Twĩna Reverend Rachel kwĩ mũndũ watũkorire no kire o hĩndĩ service yarĩka andũ makĩnyuaga cai marĩ mwanake na mũirĩtu magĩũka kuru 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 wabici cook tũrenda kuona bishop twatũmwo ngake. Ngĩmera inyuĩ mũrĩ atuĩria na rekonda ici mwĩkĩrĩte gũkũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu nĩ ndorie na nginya nawe wĩ mũtorie na wĩ muohe nĩ watho. Makĩrorana ũrĩa ũmũtũmĩte nĩ njũĩ nũ na matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri. Ũrĩa ũmũtũmĩte nĩ njũĩ nũ. Ngĩmera mũthiĩ ndamũhe thikũ igĩrĩ tuonane ũmũthĩ Wednesday na mũgoka na macini ici cianyu cia kũrekondi ũrĩa ngwaria na ũrĩa ngũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra no hoe discerning spirit ũkarora mũndũ ũrĩa woka gũikia thĩna-inĩ na ũrĩa woka gũikia mĩtego-inĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo. Atungatĩri kũhĩtwo. Ngĩmwĩra nĩ mweka nĩ gũkinya no mũhana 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 na thiĩi muge kũrĩ ũcio mũtũmĩte ihinda rĩake onake nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ ihinda rĩanyu nĩ mwakinya mwakinya kĩgongona kĩna mwaki. Within those 3 days nĩ mũgũkorwo mũmenyete kana nĩ Ngai kana ti Ngai. Ndũkanetigĩre ũgĩtongorio na ũkĩrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkanetigĩre. Rĩu atĩ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia atĩ gũka na thaa ya rekondi atĩ ũigage ũguo atĩ ũndorereirie kama nĩ njũĩ ona ĩno nĩ ĩrarekondi mĩario. Bwana asifiwe sana. Ona kabuko gaka ũhumbĩte gaka tarĩ gothaka nguo-inĩ ciaku nĩ njũĩ nĩ gakamera. Ngai arotũteithia. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa kũheo roho wa gũkũrana na akorwo ndũrĩ na discerning spirit ndagwathĩrĩrio ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũkũrane nũ ũyũ mũrarĩanĩra nake na mokaga mahang'ahang'ĩte hĩndĩ mũhũmu thomaga kũna na pastor waku ndonekaga ndoka kũruta igongona. Nũ wakwĩra Ngai witũ atũragio nĩ magongona? Nũ wakwĩra mbeca icio ciaku nĩ ibataranĩtie Ngai ataciathĩte? Nũ ũyũ ũrĩa wagũtũmĩte kũrĩ niĩ nĩ akũhĩtithirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhĩtithio wahĩtithirio tondũ ũgũkua mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ tondũ andũ a Ngai maratuĩrio ũtukũ na mũthenya nawe waga kwĩigua ndũgecirie nĩ kwendwo andũ magĩũka gũkuona wabici. Nĩ kũrĩ matũmĩtwo nĩ ithe wao mũcukani moke magũtege. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gwathugundirwo njama Reverend Rachel akĩgũrĩria akĩnjĩra nĩ gũgũka andũ aya na aya na aya na nĩma nĩ mokire. Bwana asifiwe sana. Na marenda ũndũ mũna na mũna ona korwo tũtiũaine wega maũndũ mamwe tũngiugaga na we nĩ ũkũmenyaga we na we nĩ ũkũmenyaga mũndũ wakwa. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria kĩrĩa gĩatũmĩte Simeoni Mũkurene acererwo nĩ kũmenya ũhoro wa Jesu Kristo tondũ ndĩna ma tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnyinyi angĩarĩ mũgomo-inĩ ũcio. We athiaga na mbere na wĩra wake. Thiĩ na mbere na wĩra waku, mwathani egũgũteithĩria hau ũrĩ. Ũkũhonokerio hau ũrĩ. Na Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩ mũranoga nĩ gwetha evidence igũkĩmũraga mũgũkua mũthikũ. Nĩkĩ ũretha? Kĩrĩa ũretha ndũngĩona, ũtangĩũka ngũtarĩrie rĩ, ndũngĩnyita. Bwana asifiwe sana. Ũtangĩũka ngwĩrĩre nĩ kwenda rĩ, na ngũhe karũgano kau wethaga rĩ. Haleluya. Ngwĩciria mũtirĩ mwakũrana kũrĩa mũkaga, na mũtikende gũkũrana na mbara. Mũtikende kũmenya na ngũĩ. Ngai nĩ Ngai. Ira naguo tũkĩingĩra na Reverend Leche tũrakorire tuoheirio bara-inĩ. Na arĩa marĩ aitũ mokaga maingĩrĩte direct na matimenyagwo kana kuma na ũndũ ũgũthiaga na mbere. Ta rĩu Mary Ndirango arokire ka ka, thiĩ wĩre bishop nĩ Mary Ndirango, thiĩ wĩre bishop nĩ mwarimũ mũna. Bwana asifiwe sana. Hey, no hinga cikaraga harĩa mĩhĩrĩto-inĩ ya bara. Mona ũkĩingĩra magekana ngamera ĩĩ nĩ ndakinya, ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre, mũtikae gwĩtigĩra na mũtikae kũheneka. Mwĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩ moko-inĩ na mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Ngai witũ ndekũnyũrũrio. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndũkaheneke, ndũkanathikĩrĩrie matũhũhũ. Nĩ thĩna waku gũthikĩrĩria, no ũhoeire matũ maku mahonoke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndũrĩ hĩndĩ ũkiuma kũrĩa woima. Bwana asifiwe. Wĩ Lilian Christopher, wĩtigĩre atĩ ũroka kũnyona atĩ anga wambagĩrĩria ngakĩ. Thiĩ wĩre bishop nĩ Lilian Wagethe Christopher. Yes, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya. Oh, mũndũ ũcio nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ, tondũ nĩoĩ kĩgongona kĩrĩa wakĩo. Thiĩ wĩre archbishop witũ, kwanja manjĩtaga witũ, thiĩ wĩre archbishop witũ nĩ ng'ania wĩ haha. Oh, good. To mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna. Ngai arogũthura agũtue Abid, etagwo atĩa? Ebedi Meleku. Ngwĩcirĩtie ũhoro wa Obedi. Ebedi Meleku athire mũthamaki, harĩ mũthamaki direct. Nĩ wehia nĩ gũikithia Jeremia irima rĩa maĩ, akuĩra gũkũ na nĩ ũĩ kũndũ gũkũ kwĩna ng'aragu, kwĩna mathĩna maingĩ. We ũkuona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Mũndũ ũtaretigĩra, tondũ nĩ aramenya ũthamaki ũrĩa athiĩ kwarĩria nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aramenya kũrĩa athiĩ. Na reke ngwĩre, andũ aingĩ arĩa mokaga a mabũrũri ma nanja, niĩ ndirĩ ndona ũrũme ta ũcio. Na ti aingĩ mokaga tũkoranwo. Andũ arĩa marĩ a rũru Ngai athondekaga njĩra, agathondeka njĩra, agathondeka njĩra. Ngoima ngaigua nĩ ndanoga nĩ kũrĩa ndathiĩ ngacoka kanitha-inĩ. Ngero hĩ ona nĩ hĩndĩ twakinya ĩ twerwo nĩ woima na ningĩ nĩ wacoka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ngai ndarĩ areka arĩa marĩ a rũru rũrũ makinya mao mahĩngĩcane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tuoranwo tũranaga o hanini mũno. Ũndũ ũcio nĩ ngeretie kũwĩciria. Na matikoragwo moigĩte nĩ maroka. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga gũkũ gũtibukagwo appointment. Matikoragwo moigĩte. Na mokaga na confidence. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũgwĩtwo Richard mena mamu wao Sarah Ngumi, na Ngai amũrathime mwĩ harĩa mũrĩ mũrĩ bũrũri wa UK. Maingĩrire makĩrwo ĩhĩ ona no hĩndĩ Bishop oima. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ihinda no rĩgũ ngĩingĩra. To Ngai ndarareka strain tondũ ndũrĩ na ũhinga na wĩra ũyũ. Na ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ na ndũrĩ ndĩra thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia mokaga nĩ mũciĩ maroka. Na nĩ moĩ nĩ megũkora baba wao kũu na mamu wao. Tau tũrakorirwo hau nĩ Mary Ndirango twĩ na Reverend. Tũhurũkĩte o hau o tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. O tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na connection ĩyo nĩ ndĩrageragia kũmĩgitĩra mũno. Mũtigokage mũkanjaga kĩgongona-inĩ, na mwanjaga ũkamenya nĩ ithaa rĩmwe. Thutha wa ithaa rĩu rĩngĩ ndĩ hau. Bwana asifiwe sana. No nĩ rũru rũrĩa rũnyitithanĩtio nĩ Kristo. Ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie. Nĩ connection ya Kristo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ nderire andũ a njatha-inĩ ngĩmera, ta rekei ndĩmwĩre. Na ũndũ ũcio andũ matianyitire. Anointing ĩrĩa ndĩnayo, kamũgate karĩa ndĩnako nĩ ga ciana ciakwa na ka mũndũ wa Ngai. Maguta marĩa ingĩitanĩrĩria. Ndirĩ na hinya mũingĩ wa kũhurunja. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Na ti wega gũitĩra ngũrwe ruru. Ici ciũkaga iteng'erete kwanja ndungu irathigina nginya haha. Na hĩndĩ ĩyo maihũrĩtie ma kamera gũkũ. Kwĩ handũ he rwĩmbo rũngenagia mũno atĩ nĩ manyitĩte ndotono tarĩ mũici mamũrage. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa kĩu kuria gĩikare ũguo. Ndiũĩ kana nĩ kamera kana internet. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũguo wona ndakwĩra ũcoke kwĩ pastor wanyu, coka kwĩ pastor wanyu. To kamũgate karĩa ndĩnako nĩ ga ciana. Ndakwĩra ũcoke kũrĩa ũthomaga ũmenye nĩ ngũrwe ndarega gũitĩra ruru. Niĩ nĩ ndĩthomagĩra kiugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua. Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũtungatĩri waku ũmũhe gĩtĩo na ũmũiyũkie ũgacoka ihenya. Tondu mũgate ũrĩa wĩ ndiroo ariũ na arĩa ithe witũ nĩ wa ciana. Na tondu Ngai nĩ aragia ũrekererio moko-inĩ ma mũndũ wake. Hallelujah. Ngai arogũteithia. Ti wega gũitĩra ngũrwe ruru. Angĩkorwo Elisha amoririe kaĩ anabii a nyũkwa me kũrĩ, ndũcoke kũrĩ anabii a nyũkwa, ndũthiĩ kũrĩ anabii a thoguo. Aya Theophilus mena mũnabii wao, mena anabii ao. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo maandĩko moigaga Elisha amerire kaĩ anabii a nyũkwa mekũ, athamaki arĩa atatũ. Hey! Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Kaĩ anabii a thoguo mekũ. Rudi kwa baba yako wa kiroho, wacha kunisumbua. Tinoroka ũgeretie kũhĩngĩca atĩ nĩwamenya nĩthomaga kanitha mũna no mũtharaba wa Jesu Kristo. Hey, andũ aya Ngai, Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Ngai anyitithanĩtie nawe. Na nitasimama na wewe usimame kidete katika jina la Yesu Kristo. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno. Na mũtikae gwĩtigĩra. Mũrĩ athure na mũrĩ amũre. Mũtikae kũinainio. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Bwana asifiwe sana. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Haya, tigai kũinainio thigari cia roho. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 38 line ya 12, thome 12, 13 na 14 nĩgetha tũthiĩ na mbere na 14. Nake Ebedi-Meleku ũcio Mũkusi akĩra Jeremia atĩrĩ, oya ndangari icio ona itakunyĩ icio cia nguo ũciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndo ĩyo. Nake Jeremia agĩgĩka o ta ũguo. Semeni amen. Nao magĩkĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩyo makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndageririe gwĩciria mũno kĩrĩa andũ acio mekũgĩrĩte thutha wa service kũrĩa their monthly prayers. No roho mũtheru wa Ngai akĩndeithia. Tiga gũtangĩka, githĩ ndũkũranire nĩkĩ kĩaingĩra. Githĩ ndũkũranire. Ngĩrora ngĩona wĩra ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũkũbatara hinya wa Ngai, nĩ ũkũbatara ũũgĩ wa Ngai, na nĩ ũkũbatara ũmenyo wa Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki Zedekia ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndamenyete Ebedi-Meleku ararĩrĩria Ngai ũrĩa we. Ndasapotire ũthamaki wa Zedekia ũhatĩrĩrie ũnabii wa Ngai. Nowe ũgwetha gũthiĩ, nowe ũgũthiĩ gwetha itakunyĩ ici na ndangari ici. Nũngĩona kĩndũ kĩretwo itakunye nĩ Biblia na ndangari, nĩ ndangari nginya ona iranunga ngũngũni. Matiga kwa mũthamaki gwetagwo gwekagwo mũno mũno fumigation. Kũngĩarĩ na ngũngũni nyingĩ mũno na nyenje. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ gwekagwo fumigations ĩkoraga nyenje na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ na gũgagĩtherio. Ngwĩciria ciakĩrĩ ndangari theru. Na mũndũ ũyũ nĩamenyaga harĩa irĩ. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũhonokia. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Na tondũ maũndũ mangĩ andũ meragwo makona tarĩ ng'ano. Ira nĩguo ndĩronagia Reverend Lecho message ya andũ acio ndaheire appointment ya rũciũ ũmũthĩ Wednesday ũrĩa mandĩkĩte. Usikose kutuona, tuko na pesa, tulipata kitu kidogo. Tarĩ mbeca itũmaga andũ monwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũrabatarania ũũgĩ na hinya ta wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku. Ũtaramakio nĩ ũtonga ũrĩa wĩ gwa mũndũ ũgwĩtwo Sedekia. Na ũtaramakio nĩ position ĩrĩa aigĩtwo nĩ mũthamaki na wĩra ũrĩa ehokeirwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Arĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Message ĩyo ngwethaga. Ndikũgweta marĩtwa. Good evening, Archbishop. My name is blah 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 blah. We spoke with you on Friday after the service, and we scheduled an appointment for Tuesday or Wednesday at 11 a.m. Exactly 11 a.m. I am going through a very tough time financially. Praying to see you then. Ũyũ nĩ mwanake. Please. Hata nikikuja kesho ama hiyo Wednesday, nilipata pesa mahali nilikuwa natafuta. Nikuletee ngapi? Andũ a Ngai. Sio mwanake onake nĩ kũgeria. Mbeca tũtiagaga gwĩtia nĩ twĩtagia. No icio ciaku tũtibataire nĩcio. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ thutha wa ũguo Sedekia ũcio mũthamaki akĩrekania agĩĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngũkũũria kaũndũ na menya ũhithe ũndũ ona ũrĩkũ. Haha ndirathomete. Na harĩa itathomete ndĩmwĩraga andũ a Ngai ndirathomete. Ona ndirataũkĩtwo nĩ raini ĩno ya 14 nĩ hĩndĩ yaingĩra mũtwe tũgĩthoma. 14 na 15 na 16 no nĩ ndamaka. Tondũ ndiataũkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ thutha wa Jeremia kũrutwo irima rĩa maĩ nĩetirwo kando nĩ mũthamaki. Tareke tũigue ũrĩa arenda kũmwĩra. Harĩa thomete ndĩmwĩraga nĩ thomete na harĩa itathomete ndĩmwĩraga ndithomete. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Ndikũmwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Line ya 14. Tareke tũmĩcokere rĩngĩ. Ningĩ thutha wa ũguo Zedekia ũcio mũthamaki akĩrekania agĩĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we. Monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngũkũũria kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Na menya ũhithe ũndũ ona ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩra Zedekia atĩrĩ, ingĩkumbũrĩra ũhoro-rĩ, githĩ ti kũũraga ũkũnjũraga? Ningĩ ona ingĩgũtaara-rĩ, ndũrĩ hingo ũngĩnjigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ingĩgũtaara-rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjigua. Nĩ rũgano rwĩna cama mũno na rwĩna Ngai mũnene. Tondũ ũcio mũthamaki ti Zedekia akĩĩhĩta na hitho. Haleluya. Akĩra Jeremia atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo. Rĩu mũthamaki nĩehĩta na Jehova, o we ũrĩa watũheire muoyo ũyũ tũrĩ naguo rĩ, ndikũũraga. No ehĩta na kĩ? Na hitho. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩria andũ a Ngai. Ona kana ngũneane moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia gũkũruta muoyo. Ũguo mũthamaki nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na andũ macaragia kũruta Jeremia muoyo. Na nĩ ũĩ ndũngĩmũneana kũrĩ o, na ũngĩenda kũmũneana no ũkũmũneana. Reke tũthome line ya 17. Thutha ũcio Jeremia akĩra Zedekia atĩrĩ, Jehova Ngai mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, ũngĩkorwo nĩ ũkumagara ũthiĩ harĩ anene a mũthamaki wa Babuloni, nĩ ũgũtũũra muoyo, we mwene na itũũra rĩrĩ rĩticinwo na mwaki. Kai tareke njuge kaũndũ kanini nĩgetha ũnyite. Kai Jeremia onawe tondũ nĩ hĩndĩ waima irima-inĩ rĩ, ona ndũninĩte mathaa rĩ, ko tangĩnyihanyihia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Kaĩ ũtangĩnyihanyihia ũnabii ũyũ? Na rĩu nĩwona Jeremia onawe tũkũhunjĩria ũmũthĩ. Githĩ mũthamaki ti gũgwĩta gwĩta hau akĩenda gũkũria kaũndũ na hitho? Githĩ ndarĩ na kaũndũ arenda ũmumbũrĩre? Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai ndwĩhithĩka. Wĩra wa Ngai ndwĩhithĩka. Na wĩra wa Ngai nĩ ekũũrũĩrĩra ũrĩa arenda kũũrũĩrĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa ngenia mũno. Ndithomete wega line ya 14 na 15, no nĩ ndataũkwo nĩ maũndũ manene mũno marĩa tũgũshare nawe. Ta thikĩrĩria ũigue atĩ nĩ ũgũtũũra muoyo we mwene ona andũ othe a nyũmba yaku. Ũcio nĩ mũthamaki werũ. No rĩrĩ, verse 18, no rĩrĩ, ũngĩaga kumagara ũthiĩ harĩ anene a mũthamaki wa Babuloni, itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũneanwo moko-inĩ ma Akalidei, marĩcine na mwaki, onawe ndũhonoka. Hi. Ta makwa nake Jeremia nĩ kũgeria. Ndaratigithĩria. Haleluya. Tũtigũtigithĩria ũhoro wa gũtetera kiugo kĩa Ngai witũ. Jeremia nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ ũgwati. Zedekia arĩ mũthamaki na arĩ ũgwati, no ndatigithĩirie. Eciragia tondũ nĩ amũruta irima-inĩ rĩa maĩ na nĩ athana na nĩ aneana ndangari cia gwake, makanjũ marĩa matarũku na magoti marĩa matarũku maranunga kũguma. Eciragia Jeremia nĩ egũthiĩ na bĩba yake. Agĩkora ti Jeremia, nĩ Ngai. Agĩkora ti Jeremia nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe ndũhonoka woiga ũgũtigwo gũkũ. Ũgũcinwo nĩ Akalidei ũrore na hamwe we. No woimaga rũthiĩ na mũthamaki wa Babuloni. Tondũ Sedekia arĩ ũmwe wa rĩrĩa ũnabii warekagĩrĩrio wa kwĩyoerwo nĩ mũthamaki Nebukadinesaru mĩaka 70. Na andũ ayo na matahwo mĩaka ĩyo 70. Ũririkane Ngai nĩ amarathimĩire kũrindũrwo-inĩ kũu. Makĩrwo na mũrĩ atahe rĩ, gũkũ nĩ mũrĩciaraga, nĩ mũrĩhikanagia, na irio cia mĩgũnda yanyu rĩ, no mũcirĩaga, no mũrĩcirĩaga. Nĩ marathimĩirwo ũndũ ũcio. Ũguo Jeremia ndoigũkagwo ũrĩa oigĩte kĩambĩrĩria. Na ũngĩkĩenda gũtuĩka mũnabii mwega, tiga kugũkwo. Tiga kugũkwo. Bwana asifiwe sana. Tiga kugũkwo. Ĩ yaku reke ĩkorwo arĩ ĩ, na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Ona kwahĩtana tiga kugũkwo ũrĩa ũigĩte mbere. Tiga kuma reri-inĩ. Reke tũigue raini ya 19 mũthamaki Sedekia ekuga atĩa. Nake Sedekia mũthamaki agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte harĩ Akalidei, ndikae kũneanwo moko-inĩ mao, nao maninge itherũ ihunyũku. Hallelujah. Etagwo Jehova. Mũthamaki Sedekia aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gwĩtigĩra aretigĩra ndakae kũneanwo kũrĩ Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na aneanwo moko-inĩ mao kũrĩ Ayahudi. Sorry, tareke njokere. Nake Sedekia mũthamaki agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte, nĩndanyita, arĩa meneanĩte harĩ Akalidei, ndikae kũneanwo moko-inĩ mao maninge itherũ, nao maninge itherũ ihunyũku. Amen. Ugai amen inene. Nĩ kũrĩ andũ me itherũ ihunyũku. Kũrĩ andũ me ithako ihunyũku nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nake Jeremia akiuga atĩrĩ, aca, matingĩkũnengerana, matingĩkũneana harĩo. Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie wega nawe, maũndũ macio njarĩtie nawe. Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie nawe. Ũguo nĩ kwaga twagaga kũigua mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ marĩa mothe Ngai atwarĩirie. Oi, Ngai tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku. Na ũmenye mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Ndũkenagia andũ othe. Mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Bwana asifiwe sana. Tondũ weka ũguo nĩ ũkona wega na we mwene ũtũũre muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũthome 21. No rĩrĩ, warega gũthiĩ rĩ, ũhoro ũyũ nĩguo Jehova anyonetie. Jeremia, atĩrĩrĩ, ndũgũtiga kũratha. Bwana asifiwe sana. Reke tũigue ũrĩa Jehova amuonetie. Atĩrĩrĩ, andũ a nja othe arĩa matigĩtwo nyũmba ya mũthamaki wa Juda nĩ magatwarĩrwo anene a mũthamaki wa Babuloni. Nao nĩ makoiga atĩrĩ, arata aku arĩa mũmenyaine nao nĩo makũhenetie. Magagũkĩria hinya, na tondũ wa ũrĩa magũrũ maku marikĩte mũtondo-inĩ, nĩ makũhutatĩire magagũtirika. We Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 23, nao aka aku othe ona ciana ciaku nĩmakaneanwo harĩ Akalidei, nawe ndũkahonoka. No nĩũkanyitwo nĩ mũthamaki wa Babuloni, na we nĩwe ũgatũma itũũra rĩrĩ rĩcinwo na mwaki. Icio nĩ ciugo nditũ. Laini ya 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Sedekia agĩkĩra Jeremia atĩrĩ, menya ũreke mũndũ ona ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũkua. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ harĩa twĩragwo tũkururĩre. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ mũĩ andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ kanua. Andũ aingĩ nĩ moragagwo nĩ kanua. Twagĩa kĩrĩko nawe ithuĩ rĩ, na ndona mũthamaki Sedekia ũrĩa erire Jeremia, menya ũreke mũndũ ona ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũkua. Ũguo andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ kwaria na kũ break rĩngĩ kĩrĩko. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. No tareke tũigue laini ya 25. No rĩrĩ, anene mangĩigua atĩ nĩ njarĩtie nawe, nao moke kũrĩ we makwĩre atĩrĩ, tumbũrĩre maũndũ marĩa wĩrĩte mũthamaki. Haiya, menya ũtũhithe na tũtikũraga. Ĩ rĩu nĩ atĩa haha? Ona ningĩ ũtwĩre ũrĩa mũthamaki akwĩrĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ũkĩmere atĩrĩ, nĩ gũthiĩ ndathiĩte kũgwĩra mũthamaki thĩ o mbere yake, ndĩmũthaithe nĩgetha ndakanjokie nyũmba ya Jonathan. Hallelujah. Nyũmba ya Jonathani ngwĩre kuo. Nĩ mwaririkana ũhoro wa nyũmba ya Jonathani? Atĩ rĩu Jeremia oige atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ekũrio nĩ anene, nĩ egũikario thĩ nĩ anene, nĩ abarũthi, nĩ Akalidei acio. Rĩu nĩ aheo advice nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Sedekia, atĩ tondũ nao anene no moke makũnyite makũrie ciũria, mere we nĩwe wokĩte gũthaitha ndigagũcokie nyũmba-inĩ ya Jonathan. Jonathan, Bwana asifiwe sana. Na ũmenye nyũmba ĩyo yatuĩtwo kĩ? Ngwĩciria nĩ mũraririkana. Nĩ rũgano rwega rwĩna Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, na rĩrĩ, thutha wa ũguo anene othe magĩgĩthiĩ he Jeremia, makĩmũũria ũhoro ũcio, nake akĩmahe ũhoro ũcio o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa aathirwo nĩ mũthamaki. Roho wa ũũgĩ. Tondũ ũcio magĩgĩtiga kwaria nake, nĩ ũndũ ũhoro ũcio ndwekũĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Ndwekũĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha Mwathani. Haha nĩ ndagĩa na ũrutani ũngĩ mũritũ mũno, na nĩ njũĩ onawe nĩ wagĩa na ũũgĩ wa mĩario. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga laini ya mũico ya Jeremia 38 verse 28, nake Jeremia agĩgĩtũũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu rĩatunyanirwo. Ũguo ndoragirwo nĩ mũthamaki Sedekia. Ũguo atungatĩri aingĩ tũthiraga nĩ kanua. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai ũthiraga nĩ kanua. Githĩ ndũrona mũthamaki Sedekia nĩ aratara Jeremia akamwĩra ũrĩa ekuga, tondũ nĩoĩ protocol ya watho ũrĩa ĩhana. Na nĩ moĩ nĩ manyararĩte mũno Ngai wa Isiraeli. Na nĩ marĩ mawatho marĩa matuĩtwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Haha no hakorwo nĩ ta harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Nĩ tũkũharora na njĩra nyingĩ, tondũ nĩ harĩ roho wa ũũgĩ, nĩ harĩ roho wa ũmenyo na ũtaũku, na ũkoragwo ũhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ta harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorire. Na ndigiri cia ithe ciora, makĩrwo nĩ Joasu mathiĩ magethe ndigiri na ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathire makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ e gũkũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Gwĩ kũndũ kũna thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii mĩgambo ĩno ĩrahanana. Tũtikuga nĩ kũhenania, tondũ Saũlũ aitĩrĩrio maguta atũnganire na ithe mũnyinyi. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmũũria, kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra, twathire gũcaria ndigiri, na tuona ndigiri itikuoneka rĩ, tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Ithe mũnyinyi rĩrĩa aiguire andũ aya nĩmonanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Samueli, na Samueli arĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa anene mahinda-inĩ macio ona ũmũthĩ, kiugo gĩake. Akĩmũũria, hĩ, ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Akĩmwĩra, Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie that conversation. Nĩ kũrĩ kũndũ ũrutaga paragraph ũkuhĩhie ũhoro, to maũndũ nĩ maingĩ, nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ atwĩrire o wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ, ndaigana kũmwĩra. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Agire kũmwĩra nĩkĩ? Baba ũnyinyi nĩ njitĩrĩirie ũthamaki, maguta ma ũthamaki. Ta ririkana hĩndĩ Ngai akaĩirwo nĩ Samueli. Akĩmwĩra, Saũlũ angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesii, angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesii, no anjũrage. Kua kagondu Samueli, ũmwĩre wathiĩ kũndutĩra igongona. Na nĩ ũĩ rĩarĩ igongona rĩa maguta. Ngai witũ anyitaga kĩambĩrĩria ũguo, anyitĩte kĩrĩkĩro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ gũkorwo ĩ discussion. No nyende kũigua mawoni maku tũgĩtũngana rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ti kũhenania Jeremia ahenania, nĩ mataro aheo. He ciugo wĩkagĩrwo kanua nĩ mũndũ cia gũkũrũgia rũrigi, tondũ nĩwe wĩna ũũgĩ wa harĩa ũrathiĩ, tondũ nĩho kumĩte. Teguo hĩndĩ twanyitĩtwo nĩ gũkũ DCI, mũirĩtu ahenanĩtie na ndanamũhe ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Akĩenda acokerio taithi yake. Ndathiĩ arĩa ndakorire manjĩrire andĩka ona nona, tondũ twarora we wĩ mũndũ wa Ngai, agagũkĩria thĩna-inĩ ũcio. Handũ ha Sedekia gũcirĩra thakame ya Jeremia, kaba amũhete ciugo cia ũũgĩ, ciugo cia ũmenyo iria ikũmũrũgia thakame-inĩ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ arekagĩrĩria ciugo cia ũũgĩ cia gũkũrũgia handũ. Na andũ a Ngai manahũthĩrĩrwo ciugo cia ũũgĩ Na ciugo cia ũmenyo cia kũgiria thĩna wonekane. Ona maũndũ marĩa andũ a Ngai mekagwo, ta rĩu ta rora mũndũ ta Paũlũ. Thigari imwetereire harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu. Gũgĩkorwo kwĩ mũtumia watigĩte gĩkabũ gĩake kĩa marigiti ya kũu. Agĩikio gĩkabũ-inĩ akĩrũgĩrio ndirica. Mũthuri mũgima ũrahunjia gospel. Nĩ ciĩko cia ũũgĩ. Na nĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai arekagĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩyo cia kũhonokia andũ ake. Ithuĩ ndĩrona ona andũ acio merwo nĩ Jeremia ũguo matiatindanĩrĩire. Na nĩma arĩ o ithaithana-inĩ tondũ na gũikio irima githĩ to kũragwo oragagwo. Na ndũraririkana harĩa rũgongo he handũ athaithĩte mũthamaki ndakae kũmũraga atanaikio nyũmba-inĩ ĩyo ya mũndũ ũcio ũgwĩtwo Jonathani. Rĩu nake ũcio akaga nyũmba cia kũninĩra andũ a Ngai ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩwe wĩkagĩra ciugo tũnua cia thũ ciaku ikũhonokie na ikũhonokagia na ũũgĩ wacio harĩa irĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ he mũthigari wandeithirie mũno akĩnjĩra statement ndĩandĩkagwo ũũ tondũ ndũrĩ na ihĩtia. Taithi nĩ irutagwo, icunjĩ cia ikũmi nĩ irutagwo, maũndũ ta macio. Ona ithuĩ nĩ tũĩ watho wa Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩtie. No rĩu ĩno nĩ bitina, nĩgetha ũrauga bitina ĩno rĩ, ũkaheo ũũgĩ ũringaine na handũ hau. Tondũ ũngĩkorwo na experience nginya ya magoti-inĩ. Na nĩkĩo Ngai erire Musa ethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha mamwakĩre kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Ĩni. Mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Acio kwanja marĩ na bituko ĩ, tondũ he kũmĩhianano imĩte nakĩo gwa Saũlũ. Agĩkomirie hau gĩtanda-inĩ kĩa Daudi. Ngai nĩ atũteithie mũno. Amen. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ tũgũtũngana na inyuĩ mathaa-inĩ ma Jambo Radio kuma thaa 9 na tũgũkorwo gũkũ tũrĩ na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ngenaga ndamuona tũkĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũhunjie mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network kuma thaa 9:30 gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo, thabarĩ-inĩ ya atũmwo, nĩgetha tũhote kũmenya wĩra ũrĩa atũmwo marutire. Tũngĩgĩa na ũndũ twĩthomaga nĩ mwega, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomire ũhoro wa ibuku rĩa James, na norĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere narĩo. Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithie nĩgetha tũigue harĩa twakinyirie, ũrĩa ũhoro ũtariĩ na ũrĩa ũhoro ũhana. God bless you. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona athuri na atumia. Ndaria kĩrathimo. Ngai, wĩra ũyũ nĩ waku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya nĩgetha nao mehokeke kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa mekũruta indo ciao paybill namba-inĩ, namba-inĩ ciakwa cia thimũ na akaunti namba-inĩ ya kanitha, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na tondũ nĩwe ũhotaga gwathana, athana nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotithia Gũkorwo akĩingĩra ndĩmũtige moko-inĩ make nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.